Arĩrĩ gĩthurano gĩtigarĩtie thikũ ithatũ gĩtabanio ateti meihenya-inĩ otagaturu hĩndĩ ya mahanda makĩhungura matũra-inĩ mothe icigo-inĩ iria marenda kũrũgamĩrĩra imatha-inĩ rĩa kura. Mũmbunge wa Kamũkũnji Yusuf Hassan arahungurire matũra-inĩ ma Isiri mũthenya wa ira kũrĩa arahinyĩrĩirie mũingĩ ũtige gũthama icigo-inĩ iria mandĩkithĩirie kura ciao kuona thirikari nĩ ĩhotorete kũgacĩrithia ũgitĩri hĩndĩ na thutha wa gĩthurano. Na nataka kuwasihi watu wa Kamkunji hasa wafanye biashara wa hapa Isli wa Kikomba na Bama kwamba askari wako hapa kwa wingi, wanafanya kazi zao za kusimamia usalama na ulinzi wao, pasiwepo na wasiwasi wowote wakati huo. Yusuf ni ahinyĩrĩirie ngwatanĩro ya NASA ĩteanĩria mũrũgamo wayo wa kwambĩka ceceni ya mwanya ya ũtari wa kura nĩguo gwĩthemana na ngahĩha iria cingĩthegeio nĩ ũndũ ũcio. Usilete fujo wala ukaleta matatizo kwa sababu ya uchaguzi. Mimi mwenyewe napenda amani na nataka kuwaomba wafasi wangu wote na hasa watu wa Kamkunji kwa ujumla tushikilie amani na utulivu, tutimize wajibu wetu wa kikatiba na tupige kura kwa utaratibu. Tukishamaliza tuende nyumbani, tusubiri matokeo na baadaye tusherekee yeyote atakayoshinda. Mĩario ĩno ĩkĩnyitwo mbaru nĩ mũmbunge wa Roysambu wa ihenya Ndirango ũrĩa wagire kĩene mũrũgamo ũcio akiuga waya gũkorwo ĩrĩ njama ya gũthoga thayũ wa mũingĩ. Mahoya maitũ nĩ mũtũkindĩre thĩinĩ wa itĩ cia Jubilee nĩgetha tũgĩe na Jubilee kuma igũrũ kinya kĩanda, president witũ ahote gwathana thĩinĩ wa county assembly through the governor, thĩinĩ wa Senate nĩgetha tũgĩe na speaker wa Senate, leader of majority wa Senate, na tũgĩe na leader of majority wa parliament na speaker wa parliament nĩgetha president witũ ndakahaie gũgacinda gĩtĩ gĩa president, no athiĩ kũrĩa bunge agathiĩ kũhagũrwo nĩ andũ a upinzani. Nĩ ihinda rĩa kahĩndĩ merũka, kahinda karĩa o mũndũ aragucia ndarwa na gwake kuonania ũrĩa arĩwe wagĩrĩire gũtongoria na ateti aya matitigĩtwo na thutha. Ndũmĩrĩri nene ĩrĩ gũthingata na kũrũmĩrĩra thayũ. Handũ-inĩ ha Kameme TV, njĩtagwo Maina Kĩhumo.